Etagwo Mungai. Mungai, kuhana atia? Gũtirĩ na ũru, ndĩ mwega. Andũ makũĩ Express. Manjũĩ Mungai Express. Ĩĩ, no nĩ Mungai Kĩongera. Mungai wa Kĩongera. Ĩ, wa Kĩongera. Kuma kũrĩa kwa Rodi. Kuma kwa Rodi. Ĩĩ. Kwa Rodi nĩ harĩa njĩra ya kũingĩra ya gũthiĩ kwa Kĩongo. Ĩhĩ. Wakinya Charagita rĩ, mũndũ oyaga athiaga guoko kwa ũrĩo, kambata kilomita 4, ũgakinya Rũirũ, ũgacoka ũgathiĩ handũ hetagwo Harodi, handũ twageririe gũcenjia rĩtwa tũhete Umoja hakĩrema, no rĩu hetagwo Harodi. Gwĩtagwo kwa Rodi nĩkĩ? Nĩ mũthũngũ warĩ kũu wetagwo Lloyd. O rĩu andũ mũkĩgwĩta Rodi. Rĩu matihota kuga Lloyd. Tonyi mũkona thĩna ũcio, tarĩu gwitũ Kirigiti njiguaga gwathakagĩrwo Kirigiti, gwathakagĩrwo cricket, gũgĩtwo Kirigiti. Koguo rĩtwa marĩtwa maingĩ ma Gĩkũyũ rĩ, maimanĩte na marĩtwa marĩ ma mũthũngũ kana athũngũ mekaga ũndũ ta ũcio. Koguo kwa Rodi. Ĩĩ, kwa Rodi. Kũu nĩkuo njiarĩirwo, ngarererwo, ngathomera cukuru wĩ hau wĩtagwo Rũirũ. Kũu nĩ kũrĩ Rũirũ. Rũirũ ĩngĩ, koguo ndaiga Rũirũ ndikaigaga ya Mheshimiwa Simon Kĩng'ara. Ĩhĩ. Ngaigaga Rũirũ ya Rũirũ ya kwa Rodi. Ya kwa Rodi. Kũndũ gwĩtagwo Njororoko. Kũndũ gwĩtagwo Njororoko. Ĩyo nĩ wadi ĩrĩkũ? Ya Charagita. Charagita ward. Charagita ward. Koguo Njororoko ĩna wadi ndĩramenya werũ werũ ndĩngĩriga mũno. Ndĩramenya Gatimũ na ngamenya Gatimũ. Gathanjĩ. Na Gathanjĩ. Ĩno anga nĩ itarakĩũĩ. Charagita ndĩreciragia ndĩrĩ kwanyu, ndĩreciragia ĩ Karau. Ĩĩ, Charagita nĩ mũciĩ. Koguo ĩ Njororoko biũ. Ĩĩ, Njororoko biũ. Ĩĩ, nĩyo wodi ĩrĩa ĩ mũico mwena ũrĩa ũngĩ. Karibu sana. Asante. Wĩ ta mũndũ mwĩthĩ, nĩndĩrakenda ndĩra tũmenye ũhoro wa Njororoko kidogo, tondũ nĩndĩramenya ona tũkĩroraga ũhoro wa andũ ethĩ rĩ, nĩnjũragio ona ũkĩaria mũgambo wa andũ ethĩ rĩ, ona kwanyu ndĩ wega umaga na mũciĩ. Ta njĩra atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo nĩkĩ wĩkaga nĩ ũndũ wa mũndũ angĩkorwo ndakũĩ kana gĩthomo gĩaku gĩkinyĩte nginya ha? Niĩ thomete CPA. I'm a certified public accountant, nĩ ndĩkĩtie na ngacoka ngeka Bachelor of Commerce kuma kũrĩa Catholic University. Kwea. Ĩ, Kwea. Kũu nĩkuo thomeire, and I got a first class honors in finance. Koguo maũndũ ma mathabu nakĩ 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 nĩ maũndũ ũramamenya mũno. Ĩ, mũno. Na nĩ ũrakĩrora maũndũ marĩa maragĩkwo ma kĩũteti nginya gũkũ bũrũri-inĩ, no ndĩrenda tũrore maũndũ megiĩ andũ ethĩ na makĩria bata wa andũ ethĩ gũkorwo marĩ ũtongoria-inĩ wa bũrũri na gũkorwo atĩ nĩ marakuruhanio keki ĩkĩgaywo, nĩ marona ũrĩa ĩragaywo. Kĩrĩa bũrũri ũyũ wĩkĩte nĩ ũkĩgaya mbeca kũringanaga na mũndũ ũrĩa wĩna mũgambo wa andũ acio, na ithuĩ ta andũ ethĩ gwĩciria twĩ thutha kidogo, tondũ maũndũ marĩa makoretwo magĩkwo thirikari-inĩ, ũgai wa mbeca, tũtikoretwo tũkĩgaĩrwo mbeca cia gũtũigana ta andũ ethĩ, na nĩkĩo ndĩrenda twarie ũhoro wa ũrĩa mbeca icio ikuongerereka, tondũ wathiĩ mwena wa public finance nĩ ũgũkora ũrĩa mbeca igayagwo thĩinĩ wa bũrũri, mbeca iria nyinyi nĩcio ithiĩte counties, no mbeca iria nyingĩ itigagwo national government. Na mbeca icio nĩcio itarakinyĩra andũ aitũ, na nĩcio tũngĩenda rĩu twarie ũrĩa igũkinyĩra andũ aitũ na kũgĩe na policies njegega cia gũtiga ĩtagwo sugar coating the issues. Gũtiga gũthakaria kana kũgemereria. Kũgemereria, kũgemereria. Tukahitha mehia. Ĩĩ, tũkahitha mehia. Rĩu nĩ tũrabatara tũgĩe na affirmative action, o ũrĩa twagĩire na ya atumia, reke tũgĩe na ya andũ anyinyi, nĩgetha onao maumire nĩ waingĩ na nĩo marabatara kũrorwo na njĩra nene nĩgetha masapotwo. Nĩ tũrabatara kwaria ũrĩa mbeca cia ikuongerereka, okorwo nĩ Uwezo Fund ĩrabatara kuongererwo, okorwo nĩ incubation centers cia biacara kũrĩa andũ marĩrutagwo ũhũri wa biacara nĩ irabatara kuongererwo, na kaũndũ kau gakorwo nĩ kararũmĩrĩrwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Tareke njoke o kũrĩa kwanyu kũndũ gũgĩtwo Njororoko. No wega ndiendaga, tondũ wĩ mũndũ mwĩthĩ, ndĩrenda gũkũria kana nĩ ũra understand nginya mathĩna ma kwanyu, ona ũngĩũka atĩ gũtuĩke rĩngĩ nĩ ũgũcaria gĩturwa gĩa kũndũ ta kũu Njororoko kana ona kĩa ona Caragita kana kĩrĩ, kana nĩ ũra understand nginya mathĩna marĩa me kwanyu, tondũ andũ ethĩ kũratuĩka nĩ mũraiga nĩ mũrenda ũndũ, nĩ mũrenda kũheo mweke mũkeo nginya mũhoe kura, no mwathikĩrĩrio ũkoneka nginya ndũra understand mathĩna marĩa. Ta njĩra mathĩna matatũ marĩa maragia andũ a kwanyu Njororoko. Kĩndũ kĩa mbere nĩ kwaga mawĩra. Gũthoma nĩ tũthomete na mawĩra tũtirĩ. Kĩu nĩkĩo kĩndũ kĩa mbere. Na niĩ ona harĩa, tondũ ngĩrĩ mũhũri wa biacara, harĩa hũragĩra biacara, niĩ nĩ hotete kwandĩka andũ a Njororoko 300 na kwambata. Andũ 300. Andũ 300 nĩ nyandĩkĩte matũra matiganĩte, na andũ aitũ nĩ mathomete, matirĩ na mawĩra. Ũndũ wa kerĩ nĩ maraga mbeca cia kwambĩrĩria biacara. Mbeca icio ndagweta cia Uwezo Fund na iria ciumaga thirikari-inĩ itarakinyĩra andũ aitũ, na kĩu nĩkĩo gĩa kerĩ. Ũndũ wa gatatũ, maũndũ marĩa tũreka kũrĩa, ithuĩ tũrĩ arĩmi, bwana Njoroge, mũno tũrĩ arĩmi a waru. Moko maya marĩmĩte waru mũno. Ndĩ mũrĩmi wa iria, nĩ twarĩmaga mbeniko. Ũrĩmi ũcio wothe ndũrĩ na value ũrahe andũ aitũ, tondũ wakĩendia ikũnia rĩa waru 400, ũcoke ũkĩgũre bataraitha 5000 rĩ, he mbeca ũragĩthondeka? Hatirĩ. Nĩ mathabu ma kũiganania. Koguo maũndũ mau mangĩrorwo na magacoka mahotomithĩtio nĩ gũkorwo ona bara kũrĩa gũtirĩ. Twaria ũhoro wa thitima kũrĩa ciĩ thĩ mũno, itikinyanĩire ũrĩa tũngĩenda. Ũhoro wa maĩ tũtiraria ũhoro waguo, nĩgetha twarie ũhoro nginya wa value addition. Koguo kwaga wĩra, ũhoro wa ũrĩmi, thĩna wa ũrĩmi, thĩna wa ũrĩmi, na thĩna wa Twaria ũhoro wa wĩra, twaria ũhoro wa ũrĩmi, na ũhoro wa tatũ kwaga capital ya biacara, mbeca cia mbeca cia kũhũra kũhũra biacara. Na no wega kũgweta nĩ ngeraga kũu kwanyu ngona anake aingĩ marĩ bara-inĩ maimĩrĩtie matunda, maimĩrĩtie mboga na waru makĩendia, no ũgacoka ũkona andũ amwe ũkĩhĩtũkĩire gabara kau tarĩu wakinya harĩa Gathuku taũni, kũu nĩ kwanyu, eh? Ĩĩ, kũu nĩ wahĩtũka gwitũ. Harĩa Njororoko taũni, ũkora anake aingĩ nĩ arĩu, amwe no manyuĩte njohi. Ũndũ ũcio ndikana nĩ ũraigua mũhutĩtie mũrĩ anake, na nĩkĩ kĩratũma anake kwanyu na anake anini mũno makorwo makĩingĩrĩra ũrebi na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia? Kĩndũ kĩa mbere nĩ gũte mwĩhoko, tondũ angĩkorwo mwana witũ nĩ athoma na akĩrĩkia na acoka kũrĩa gĩcagi-inĩ gwitũ, ageria kũrĩma waru, ageria kũhũra biacara ĩrĩa ĩmũkuhĩrĩirie, yaga kũmũteithia, mwana ũcio witũ anjagia gũte mwĩhoko, na nĩho twanjagia kuona andũ aitũ manjia gũtuĩka depressed. Ũnyui wa njohi na ũnyui wa ndawa ũrehagwo nĩ kĩndũ gĩtagwo idleness, mũndũ gũkorwo ndarĩ ũndũ areka. Koguo ũgakora ena mahinda ma gũthiĩ kũnyua njohi, tondũ njohi icio nĩcio irathũkia, no irathũkia tondũ matirĩ na ũndũ ũngĩ mangĩka. Na nĩkĩo njugaga angĩkorwo tũtirenda kũmona mũng'etho, angĩkorwo tũtirenda kũmona makĩnyua njohi, reke tũmacarĩrie ũndũ mangĩka, reke tũma support. Na nĩkĩo niĩ ndihotaga gũcokithia mwana wa Njororoko angĩũka njĩre nĩ arenda wĩra kana nĩ arenda ũndũ mũna. Nĩ ngeragia harĩa hothe ingĩhota kũmũteithia, tondũ ndikwenda acoke kũrĩa, tondũ acoka kũrĩa ngamũkora mũng'etho e mũrĩu, na nĩ ngaigua ũru ngoro. Nĩguo. He iria rĩkoragwo kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Njororoko rĩtagwo Ol Bolosat, na rĩo hihi wĩ ta mũndũ wĩkĩte mathabu na mũndũ hihi ũngĩkorwo na kĩoneki ona rĩa gũtungatĩra andũ a gwanyu rĩ, iria rĩu ũrarĩona atĩa, na nĩ mĩeke ĩrĩkũ rĩngĩhe rĩa mawĩra kana gũkũria ũtonga wa kũu Njororoko? Reke nyambe njuge iria rĩao rĩ Ol Bolosat norĩo iria rĩrĩa twĩnarĩo thĩinĩ wa Nyandarua, na norĩo iria rĩrĩa rĩ Highlands weheretie karĩa kanini ke harĩa Mount Kenya. Na iria rĩu nĩ thahabu itũ ta andũ a Njororoko na ta andũ a Nyandarua. Iria rĩu nĩ rĩtiganĩirio, na rĩtiganĩirio kwa mĩaka kuma ndĩmenye. Tũrĩtaga iria rĩa Wangatabuthi. Atĩ rĩa Wangatabuthi? Ĩĩ, Wangatabuthi. Wangatabuthi guo nĩ kuga atĩa? Nĩguo ndakorire rĩgĩtwo. Niĩ ngĩmenya nderirwo nĩ cũcũ he iria rĩkoragwo na haha kĩanda rĩtagwo iria rĩa Wangatabuthi. No Ol Njororok nĩ rĩtwa rĩa Kĩmathai. Rĩminaga Black Spring. Rĩguo nĩguo rĩminaga. Gĩthima kĩirũ. Gĩthima kĩirũ. Tondũ ngwĩciria magĩgĩikũrũka kuma Laikipia, magĩikũrũkĩra kũu makĩthamia ng'ombe ciao gũcikũrũkia na kĩanda, makĩgeraga hau magĩciheaga maĩ. Koguo nĩ makĩrĩonaga. Na iria rĩu nĩ ngwenda gũkwĩra ũmũthĩ, no rĩ iria rĩrĩa njũĩ rĩtũrigicĩirie rĩtarĩ na wabici ya KWS. Koguo iria rĩu rĩtihetwo attention ĩrĩa yagĩrĩire nĩ thirikari. Ministry ya Tourism ndĩrĩhete wabici ya KWS. Kũu gũtirĩ patrol boats, kũu gũtirĩ divers. Na gũthũkia mũno, kũu gũtirĩ rami. Iria rĩu tirĩ hingũre. No ngĩrora wega, iria Lake Naivasha nĩyo yahingũrire taũni ĩtagwo Naivasha. Tene mũno Naivasha twamĩũĩ ta ya taũni ya Kũgerera. kũhĩtũkĩrwo nĩ marori. Transit. Nĩ yahĩtũkagĩrwo nĩ marori. No thaa ici tũthiaga conferencing Naivasha, mĩgũnda ya mahũa ĩihũrĩte kũu, tuoyaga ciana tũgĩtwara cukuru ikandĩkwo, na iria rĩu rĩngĩkĩrwo rami kuma harĩa Kariamu, rami ĩyo ĩgerete kũrĩa kĩanda, yũke yumĩrĩre kũrĩa Karandi, itũra rĩtagwo Kahingo kũrĩa Gatitũ, rĩthiĩ Gatũmbĩro kũrĩa Kanguo, andũ a Table Hill makinyĩrwo nĩ rami ĩyo yumĩrĩre harĩa Kĩbathi. Na tũcĩra tũrĩa tuothe tũikũrũkĩte kuma rami ĩno ya gũthiĩ Nyahururu, tũcĩra tũu tuothe twĩkĩrwo rami. Itũra rĩu nĩ rĩahingũka, na nĩ ũkuona kũndũ kũu nĩ tũkũhota gũthiĩ gwaka mĩkawa. Ona niĩ nĩ hũraga biacara cia mĩkawa. Na ingĩhingũra iria rĩu, tũngĩhota kũhingũra iria rĩu, no tũhote gũthiĩ gwaka mĩkawa ĩyo kũu. No tũhote gwaka mĩgũnda ya mahũa kũu. No tũhote kũu kwĩ nyoni ng'eni nyingĩ mũno ciumaga north, ikĩmaigĩrĩte igĩthiĩ Australia. Andũ arĩa moĩ bird watching, kũu kwĩ nyoni nyingĩ mũno, more than 100 species ũngĩthiĩ wone kũu. Atari acio nĩ megũka kũu na matũtigĩre mbeca nyingĩ mũno. Iria rĩa Wagatabuthi. Ĩĩ, Wangatabuthi. Ĩĩ, nĩrĩo ndĩraria ũhoro, nĩrĩo Ol Bolosat. Na ndĩrerwo atĩrĩrĩ, he mũndũ ũranjĩra atĩrĩrĩ, atĩ iria rĩu rĩkoragwo na thamaki nyingĩ mũno na ititegagwo, atĩ nginya hĩndĩ ĩrĩa kwaura kana hĩndĩ ĩrĩa hĩndĩ ĩmwe, thamaki cikũrũkagwo mũgacitegaga na theci kana na hũma, ũgatheca ũguo ũkĩrutaga. Ĩĩ, tondũ ithuĩ tũtirĩ na tũtarũ twa gũtega thamaki icio, na tuonaga programs nyingĩ mũno cia Ministry ya Tourism igĩtwarwo Mombatha na kũrĩa kũngĩ. Ciana icio ikanyitithanio ta ikundi, ikagũrĩrwo tũtarũ, ikareherwo, igathiĩ gũtegaga thamaki. Ithuĩ boat riding tũtiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩthiĩ Naivasha, twagĩrĩirwo tũgĩka boat riding hau, na thamaki icio tũthiaga gũcirĩa Naivasha, thamaki icio no tũcirĩe hau. No tondũ anake aitũ aya tũraria ũhoro wao me mũng'etho, aya tũrauga nĩ maranyua njohi, korwo mena tũtarũ tũu nĩcio mangĩratega makĩendagia, ona ithuĩ no twendagie thamaki na tũgathondeka mbeca. Na itũra rĩanyu rĩtonge. Rĩtonge mũno. Haya, kwĩna ũhoro wa waru. Ndĩguo atĩ mweri mũthambagia waru. Mũndũ ũrĩa ngwĩciria wathondekire idea, ngwĩciria nĩ arakaraga mũno. Katondire atĩ waru nĩ irathambio, atiramba gũtwa wathiga wenja waru mũgũnda rĩ, atĩ ũkamba ũgacitwara bafu igathambio, rĩu ũgacoka ũgaciendia. Ngwĩciria mũndũ ũrĩa wathondekire kaũndũ kau, ngwĩciria e mũnini no korwo nĩ agiagwo mũno nĩ kuona waru ici ciumaga Nyandarua cina ndoro rĩ, na nĩcio arerwo athige rĩ, ciũkaga ũguo nĩkĩ? No gũthambia waru, in fact, nĩ gũthũkia ũrathũkia waru ĩyo, nĩ kũnyihia ũranyihia mũtũrĩre waru. Waru ĩyo nĩ gũbutha ĩgũbutha. Na tũkĩaria ũhoro wa ũrĩmi wa waru, ũrĩmi wa waru ta rĩu thaa ici, bwana Njoroge, ũngĩthiĩ harĩa Na nĩguo mũkawa-inĩ ũguo nderwo nĩ mũndũ ũcio kwĩna ma atĩ nĩ mũndũ mũthambia waru. Kwĩna ũndũ ta ũcio ũrokire. Oh, No gwĩ ũndũ ta mũndũ ũcio tũreganĩte naguo biũ. Ta arĩmi a waru tũtingĩtĩkĩra maũndũ ta mau, tondũ ithuĩ ngwĩciria mũndũ ũcio no ũkorwo nĩonete karati igĩthambio. Karati ticio waru, na waru itiagĩrĩire nĩ gũkorwo igĩthambio. Waru twagĩrĩire nĩ gũkorwo tũkĩaria ũhoro wa value addition ya waru, na twagĩrĩire nĩ gũkorwo tũkĩũrania atĩrĩrĩ, macani nĩ mahuti mathimagwo na kiro na makendio na kiro, na tũtirĩ twaigua andũ acio magĩkararanĩria makũnia. Twathiĩ ũhoro wa mbembe, magitĩrĩtwo nĩ andũ metagwo National Cereals and Produce Board, nĩwe ĩgitĩrĩte arĩmi a mbembe na arĩmi a ngano. No thaa ici waru, na ũngĩtonya mũkawa thaa ici, either ũgũthiĩ ũrĩe ngima, kana ũrĩe mũkimo, kana ũrĩe chips, kana ũrĩe mũcere, kana ũkĩrĩe ngano. Koguo ingĩtua kũrank waru, waru nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa gĩa kerĩ thĩinĩ wa Kenya kĩrĩagwo mũno, no waru ndĩrĩ mũndũ ũmĩaragĩrĩria. Arĩmi a waru matiheagwo bataraitha cia raithi, matiheagwo certified seeds, tondũ gũtirĩ mũndũ ũhete kaũndũ kau attention. Na korwo ũguo wathiĩ na mbere, tũthiĩ tũthondeke policies kana kũgĩe na watho gũthiĩ mbunge, twarie ũhoro wa guaranteed minimum returns nĩ thĩinĩ wa ũhoro wa ũrĩmi wa waru. Tũcoke oho twarie ũhoro wa iria, tũcoke oho twarie ũhoro wa pyrethrum, ngwĩciria no tũhote gũkorwo tũgĩtongia itũra ritũ, tondũ tũrĩ arĩmi, bwana Njoroge, na nĩguo ngwĩrire tũrĩ arĩmi mũno. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũrutaga waru iria nyingĩ mũno kũu, na mĩgũnda twĩnayo mĩega mũno. Ndaiguaga nĩ kwarĩ kĩganda gĩakĩtwo gĩa kũmia waru kana kũhehia waru. Kũhehia waru ciĩtagwo cold rooms, no cold room ĩmwe ndĩngĩigana arĩmi a Nyandarua. Ithuĩ metric tons, we produce more than 200 metric tons every month cia waru, na waru icio itingĩiganĩra cold room ĩmwe. Na ta rĩu tondũ nĩ tũragethire, thaa ici tũrendia waru ciringi 400 kamũhuko, kamũhuko karĩa ga kiro 50, na ti ga kiro 50, tondũ tũthiaga tũkauga ũhoro wa katabo, tũkaria ũhoro wa gakũkũ, tũtirahota gũkorwo twĩna system njega ya ũgũri wa waru. No thirikari ĩngĩingĩrĩra ũndũ ũcio na ithuĩ tũgĩe na bodi itũ ya waru ĩrĩa ĩriugaga waru rĩu ĩrĩgũragwo na kiro, na tũ define bei ĩrĩa, tuge bei ĩrĩa ĩrĩhũthagĩrwo nĩ ĩno, nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo guaranteed minimum return he mũrĩmi. Mũrĩmi ũcio acoke aheo bataraitha ya raithi ta ũrĩa andũ a mbembe maheagwo. Mũrĩmi ũcio acoke aheo mbegũ, tondũ ta rĩu ona mbegũ tũtimenyaga kũrĩa tũrorete. Twambĩrĩirie na tana, tũgĩthiĩ ngorobu, tũgĩthiĩ mũkori, tũgĩthiĩ ingĩ ciĩtagwo thimathuti. Waru? O mũthemba wa O waru? mũthemba wa waru. Thimathuti? Thimathuti. Twarĩ na atana, rĩu thaa ici twaragia ũhoro wa cangi. Tũtirĩ twahota kũmenya waru iria cingĩteithia andũ aitũ na iria ikũraga wega area-inĩ ĩyo nĩ ĩrĩkũ, tondũ ona gũtirĩ mbeca irathiĩ ho cia research. Ministry ya Agriculture ndĩrahota kũ invest mbeca cia kũigana thĩinĩ wa research ya waru. Nderwo wĩ ta mũhũri biacara kũu mwena ũcio wa Njoroko atĩ andũ aingĩ matirĩ thitima, andũ aingĩ matirĩ makinyĩrwo, nĩguo? Ĩ, nĩguo ũguo nĩguo, tondũ ithuĩ nĩ tũremetwo nĩ gũkinyĩra mbeca iria cikoragwo thĩinĩ wa ministry. Ministry nĩ ĩkoragwo na mbeca nyingĩ mũno cia kũhe andũ thitima, no ithuĩ tũtũragio nĩ kĩndũ gĩtagwo last mile. Bwana Njoroge, icio nĩcio citũtũirie. Thitima ya last mile ndĩngĩigana andũ othe, tondũ ga transformer kau nĩ ka mita 600, mita 600. Kũrĩa gwitũ kwĩ mĩgũnda mĩnene mũno, koguo ũngĩaria ũhoro wa ga transformer kamwe ka last mile gathiaga mĩgũnda ĩrĩ, ũhoro ũcio ũgathira, kana mĩgũnda ĩtatũ. Na nĩkĩo ũrakora kwĩna mathenya maingĩ mũno ma thitima, ũgakora yekĩrwo kuma haha yaikũrũka na hau kwa nyina ng'ania, no acio angĩ matinakinyĩrwo nĩ thitima. No tũngĩhota gũkinyĩra mbeca iria cikoragwo thĩinĩ wa thirikari nene ciũke kũrĩa matũra-inĩ, nĩgetha twake raini nene iria cikoragwo na transformer cia 240 kVA na kwambata, nĩ tũkũhota gũkinyĩria andũ othe thitima, tondũ ithuĩ na ithuĩ twĩ thutha. No nĩ ithuĩ andũ arĩa marĩmaga mũno, nĩ ithuĩ twĩna biacara iria nyingĩ kũu, no tũhote gwĩka maũndũ maingĩ mũno ma value addition tũngĩheo thitima ya kũigana. Thank you. He, ndenda ũteithie mũrutwo wĩ haha, aranjĩra atĩrĩrĩ, oi, niĩ ndĩ mũrutwo, ndĩreka accountant, ndĩreka ndĩra pursue diploma in accountancy na ndĩ college, no gĩthomo kĩranjikara. Ta ũmũtarĩrie ũrĩa wekire nĩgetha ũhĩtũke, tondũ igua wathũkire mathabu, ũkĩhĩtũka nginya CPAK na ũgĩka BCom. Ũmũteithĩrĩrie angĩhota onake kũhĩtũka, tondũ arakinya makinya ta mau ũkinyĩte. Thank you. Kĩndũ kĩa mbere, gĩthomo nĩ kĩendaga discipline ya igũrũ mũno, nĩgetha ũhote kũhĩtũka. No nginya ũkorwo wĩ mũndũ wĩna discipline ya igũrũ. Kĩu nĩkĩo kĩndũ kĩa mbere, na mũtũrĩre ũyũ wendaga discipline. Kĩndũ gĩa kerĩ, korwo wĩ mũndũ persistent, ũkorwo wĩ mũndũ ũrarũmĩrĩra kaũndũ kau, ũrũmĩrĩre, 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 na ũkorwo wĩna bata wako mũno. Ũndũ wa gatatũ, nĩ kwĩĩtĩkia, tondũ rĩmwe nĩ tũremagwo rĩngĩ nĩ kwĩĩtĩkia, ũkehũthia, ũkona aka kaũndũ kau ndihota, anga kaũndũ kau ndiĩkanyita wega. Confidence thĩinĩ wa andũ aitũ aya nyinyi nĩ thiaga thĩ, mũndũ akahana temena. Koguo no ndĩmũ encourage, onake nĩ ekũhĩtũka, na ona wagwa, tondũ twanagwa, ũgeka kĩgeranio ũkagwa rĩmwe. Kagũrwo gacup. Ĩĩ, hĩndĩ ĩyo twaciĩtaga waheagwo fail kana ũkerwo refer. Hĩndĩ ĩyo nĩ twaheagwo icio. Na Haya, ndoria atiriri, ũgũteithia atĩa andũ arĩa ethĩ ũngĩrakorwo nĩ ũkarũgama rĩ, na rĩngĩ ũkorwo wĩ ũtongoria-inĩ rĩ, andũ ethĩ a kuma arĩa marenda ũhoro wa mathako, tondũ nderwo nĩ timu ĩtagwo rĩrĩ, how will you empower youth in sports development? Chande Maina, ũyũ nĩ coach wa Young Stars Football Club. Andũ etagwo nĩ Hano kana Hano? Nĩ mũrata wakwa wa kũrĩa Ngano. Ũgĩta nĩ Ĩĩ, kwandĩka nĩ rĩngĩ Ngano. Ngano, ndĩrĩtwo Ngano Kũu atandĩkĩte wega. Kũu nĩkuo ndathomeire secondary yakwa. Ngano. Kuma form 1 nginya form 4. Haiya, ĩ. Ĩĩ, Ngano. kũu nĩ mũciĩ. Ĩĩ. Na ithuĩ wĩra ũrĩa mũnene mũno wĩho wa talent, tondũ twĩna talent nyingĩ mũno thĩinĩ wa Njororoko na Nyandarua at large, na nĩ ndĩrakena mũno mũrata wakwa ũgwĩtwo Jose Gatutura, nĩ mateithĩtie mũno, tondũ nĩ mateithĩtie kũnyitithania aini aitũ na artist aitũ. Andũ arĩa me thĩinĩ wa talent icio nĩ marageria kũmanyitithania, na kĩu nĩkĩo gĩgũtũtwara kũraihu. No ngĩaria ũhoro wa mathako na talent, kĩrĩa tũrenda nĩ andũ aya aitũ reke matigage gũthaka kana kũ identifyagwo o hĩndĩ ĩrĩa gwakinya thĩinĩ wa ũteti, atĩ gwakinya hĩndĩ ya ũteti nĩguo tũteng'eraga tũkanjia gũcokanĩrĩria andũ acio, magatuĩka atĩ rĩu nĩ manjia gũthaka, atĩ nĩ twanjia kũgĩa na tournaments. No kwĩna mbeca nyingĩ mũno thĩinĩ wa thirikari nene, kwĩ mbeca ciĩ Ministry ya Sports na kwĩ mbeca ciĩ thĩinĩ wa CDF ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo igĩkinyĩra ciana citũ, nĩgetha tũ organize andũ aya wega. No nyende mũno kũgĩe na kĩndũ gĩtagwo Sports and Talent Committee ya itũra rĩa Njororoko, nĩgetha kamĩtĩ ĩyo ĩnyitithanie andũ othe a mathako mothe, andũ a puru, andũ a ndati, andũ a mĩbira, andũ a volleyball, andũ a netball, andũ acio othe manyitithanio thĩinĩ wa kamĩtĩ ĩyo, maheagwo mbeca o mwaka cia kũnyitĩrĩra iheo ciao, nĩgetha ona tũkĩrehe talent academies kũu, tũkĩthondeka iharo citũ, nĩo matongoretie ũhoro ũcio. Kwĩna mathĩna maingĩ, nĩ ũigire ũhoro wa wagi wa wĩra. He andũ erĩ maranyandĩkĩra haha, ũmwe aranjĩra atĩrĩrĩ, hi sir, nĩwe arandĩkĩra, ndĩna degree ya commerce, ya finance option, like you, second upper, but I'm still stranded, ndeithĩrĩria. Ũcio ndarĩ arona wĩra. Haya, I'm from Oljororok, with masters degree, how can you help? He mwanake wa kwanyu kana mũirĩtu wĩna masters na ndana no namba yake ĩkĩrĩ haha. Ndũkĩhere andũ atatũ wĩra na arĩa atatũ a Njororoko, tondũ rĩu ningĩ mũndũ akiuma Nairobi, ndũngĩkĩruta mũndũ Gĩthũngũri ũmũtware Njororoko, ndĩgũkorwo ĩkĩ make sense. Andũ atatũ wĩra. Wa Nĩ wĩra ũrĩkũ ũngĩmahe ta rĩu? Aya, kĩndũ kĩa mbere njuge, njugire o rĩngĩ, nĩ hete andũ makĩria ma 300 mawĩra. Graduates, diploma students, certificate students, na andũ arĩa makinyĩte nginya form 4. Thĩinĩ wa mĩkawa ĩrĩa ngoragwo nayo na biacara iria ingĩ ngoragwo nacio. Ũndũ wa kerĩ ũrĩa ndĩreka, tondũ nĩ ndĩranotire twĩna ciana nyingĩ mũno ithomete, ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa kũrekagwo recruitment ya IBC, we saw many masters students a Njororoko ma applyte mawĩra ma clerks a IBC, na nĩ kuga ciana icio nĩ ciagĩte mawĩra. Kĩrĩa njĩkĩte nĩ, kĩndũ kĩa mbere, nĩ ndĩra-create database ya employment. Nĩ ngoragwo na Facebook page Ĩtagwo ĩtagwo atĩa? Ĩtagwo Mungai Express. Mungai Express. Facebook page ĩyo rĩ, hena link hau ĩna database, na database ĩyo mũndũ arathiĩ ho akaihũria marĩtwa make, kĩrĩa athomeire, aka upload CV yake, tondũ ingĩenda atĩrĩrĩ, bwana Njoroge, at any given time nĩ tũramenya ciana iria twĩ nacio thĩinĩ wa itũra rĩa Njororoko rĩ, nĩ ciana cigana ciĩkĩte masters na ciĩkĩte masters thĩinĩ wa commerce, nĩ ciana cigana ciĩkĩte BCom, nĩ ciana cigana ciĩkĩte CPA, nĩ cigana cina certificate ya building, nĩ igana electricians, nĩ igana drivers. Ciana icio ciothe twĩ nacio hau rĩ, nĩ ũrĩmenyaga. Ta rĩu nĩ ũkũhũrĩrwo thimũ, nĩ ndahũrĩrwo thimũ na ndambĩrĩria kaũndũ kau, nĩ nyonete gagĩteithia ciana citũ, tondũ nĩ ndahũrirwo thimũ ciumia 2 thiru nĩ mũrata wakwa, akĩnjĩra nĩ ndĩrenda mũndũ wa BCom thaa ici thaa ici. Andũ arĩa marĩ hau erĩ nĩo ndatũmire, ũmwe nĩ andĩkirwo wĩra, no nĩ nguoya details ciacio nĩgetha tuone ũrĩa tũngĩmateithia. Ndamenya kaundu tuthi twarehe mundu ungi wa Njororoko. Riu andu a Njororoko makenete ni kuona umwe wa, by the way, na ti by design kana ti ni gubanga, no ndi ndakora na mundu witagwo na ki? Na Njororoko. Ta njira uitanjiriria uria gwika ati uhoro wa njohi na kuria Kasuku Karandi ri, thitima ciukaga ikiuraga, ti andu a Kasuku na Karandi area iyo, thitima ciukaga igacoka ikora. Ĩĩ, thĩna ta ũcio ũngĩũnina na kana ona ũngĩheo wĩra ũngĩruta ũcio na thĩna ũcio atĩa? Haya, reke tuge kĩndũ kĩa mbere Tukiaria ũhoro wa njohi ũcio, nĩ njarire ndauga andũ acio mathiaga kũnyua njohi nĩ kwaga makorwo matarĩ na mawĩra. Mũndũ ũtarĩ wĩra nĩkĩonaga time ya gũthiĩ kũnyua njohi. Otherwise korwo wĩ wĩra, ũkwamba kũruta wĩra, ũhoro wa gũthiĩ njohi-inĩ ũcio ũkaga baadaye. Kĩndũ gĩa kerĩ, tũkĩaria ũhoro wa thitima, thitima gũkorwo ĩkĩũra na gũkorwo ĩtekuoneka nĩ kwaga mũndũ wa kũrũmĩrĩra. Nakĩo njugaga no nginya tũkorwo na atongoria thĩinĩ wa gatagatĩ gaitũ, na kĩrĩa tũrabatara mũno, reke tũkorwo na andũ mena bata wa itũra ritũ, andũ mena bata wa andũ ao, andũ marenda kuona andũ ao magĩteithĩka, tondũ thitima ĩho no nĩ ĩraga mũrũmĩrĩri, mũndũ wĩna bata wa andũ aitũ. Nĩ ũndũ atĩ thitima nĩ ĩrora na gũtirĩ mũndũ ũratindĩrĩra. Gũtirĩ mũndũ ũratindanĩrĩra. Tarĩu ta kanda cia Kinyũthi, tarĩu Gathuku, ndĩreciria nĩ harĩ Nyũthi. Ĩĩ, nyingĩ. Mbita njĩra hĩndĩ ĩrĩa wanjire o rĩrĩ wahutia mũndũ thitima ikora, mũndũ ũcio no menya nĩ wamũkuona kĩndũ gĩa kũrĩa hwaĩ-inĩ ũcio. Nĩguo na ekũinũka moko matheri. Na kĩu nĩkĩo ndĩrauga atĩrĩrĩ, tũrabatara gũkorwo na andũ, mũndũ wanagerera thĩna ũcio, mũndũ wanona thĩna ũcio, mũndũ ũĩ kwaga wĩra nĩ kuga atĩa, mũndũ ũĩ gũcimba waru nĩ kuga atĩa, mũndũ wanacigĩrĩra ng'ong'o akaigua ũrĩa ciendaga mũndũ nĩgetha akamenya waru icio rĩ nĩ irabatara kũgĩa na thogora, mũndũ wanaita iria bara, mũndũ wanathiĩ akonera thĩna barabara tondũ nĩ thũkire. Ũngĩthiĩ ta rĩu ona kũrĩa kĩanda iria-inĩ, ngwĩciria wanacera kuo hihi, ũkona bara ũrĩa ihana kĩanda kĩu gĩa Karandi, na andũ acio maumĩragio na bunda marwara, andũ acio maumĩragio na makũnia, ona nduthi nĩ ikwamaga. Ndiũĩ kana nĩ ũraigua ũguo, Njoroge? Nĩguo. Ũraigua nduthi nĩ ikwamaga? Ĩĩ. Nduthi nĩ Nĩ ndona ikwamaga mũndũ nĩ ũndũ agĩtwarwo ũhiki na bunda. Nĩ ũndũ wa bara gũthũka. No mbeca nĩ igayagwo o mwaka cia maendeleo, mbeca nĩ igayagwo o mwaka cia barabara. Mbeca icio rĩ ciagaga gũkinyĩra ciana cia Njororoko nĩkĩ? Na ithuĩ nĩ tũkĩrutaga igoti ta andũ arĩa angĩ. Nderwo atĩrĩrĩ, na gĩkĩ nĩ kĩũria ndandĩkĩrwo nĩ mũndũ etagwo Gathu wa Skylink kũndũ gwĩtagwo Karau, atĩ ona andũ a Njororoko mangĩgakũrega, atĩ ona ndũgatinde ũkĩmathaitha, rũga Njororoko, rũga Karau nĩguo nderwo. Aya, ndacoka nderwo atĩrĩrĩ. Nĩ arata akwa. Ĩĩ, nderwo atĩrĩrĩ, kuma Caragita, Nyandarua County, twĩ haha na haha na mĩtambo-inĩ na ũngĩthire njamba ĩyo ya mũciĩ kaĩ ũkoragwo Kenya National Chambers of Commerce and Industry. Yes. Ĩĩ, nĩkĩ kũu mwĩkaga? Mwĩkaga I'm a atĩa? director there. Mwĩkaga atĩa? What do you do? Kĩrĩa tũkoragwo tũkĩaria ũhoro wakĩo nĩ ũkũria wa biacara wa itũra rĩa Nyandarua. Nĩ ngoragwo nyitĩrĩire rũhonge rwa finance kũu, na nĩ tũkoragwo tũkĩgeria gũtrain andũ aitũ ithomo cia biacara, ithomo cia ũkũria wa biacara, na kũgeria ona kũlobby ũhoro wa biacara thĩinĩ wa mathoko maitũ kũu itũra-inĩ. Nĩ tũcemanagia na thirikari nene, tũkerana gũkũ nĩ kũrendwo, gũkũ nĩ kũrendwo, okorwo nĩ ũhoro wa licenses, maũndũ mau nĩmo tũkoragwo tũkĩarĩrĩria thĩinĩ wa Kenya National Chambers. Atereke ngũrie express, ũhoro ũcio ũrateithia mwananchi wa kawaida. Ta rĩu ĩtagwo KNCCI, ĩyo ĩrateithia kanda ĩyo ĩrũgamĩtie nduthi harĩa Njororoko kana harĩa Gathuku kana hau Caragita kana kũu wanjĩra kwanyu gwĩtagwo kwa Rodi kana Boimani gwaku Njororoko. Ũrahũthĩra ũgĩ ũcio waku na gũkorwo na wĩ director gũteithia mwanake ũcio na njĩra ĩhana Nĩ atĩa? Tũkoretwo tũkĩarĩrĩria mũno mũno, wa mbere ũhoro wa mbeca iria marĩhagio nĩ kanjũ, tondũ andũ acio nĩ kwĩyaka mareyaka. Koguo nĩ marabatara kũnyihĩrio mũno. Nĩ tũkoretwo tũgĩtindĩka ũhoro mũno wa marũni maya andũ aitũ tarĩu okorwo nĩ andũ a nduthi nĩ marahinyĩrĩrio mũno nĩ marũni marĩa maraheo. Kwĩna andũ aingĩ mũno, sort of shylock businesses ciroka igatake advantage ya mũndũ. Nĩ tũkoretwo tũkĩrora icio na njĩra nene. Icio iria ingĩ tũkoragwo tũkĩaria ũhoro wayo mũno, okorwo nĩ tũtaũni tũu tũ centers, kwĩ mbeca ikoragwo thĩinĩ wa Ministry ya Trade na Development na Industrialization, na mbeca icio nĩcio tũrageria gũkinyĩra mũno, cikinyĩre andũ aitũ nĩgetha magĩe na mathoko na taũni icio citũ igĩe na rami. Tũu nĩtuo tũndũ tũrĩa tũmwe tũnini tũrateithia andũ aitũ harĩa kĩanda. Ĩĩ. Nĩ wanjĩra kwĩna mĩeke ya mũkawa, mũndũ no ake mũkawa kũndũ ta kũrĩa iria-inĩ rĩa Ol Bolosat, na ndikũgio nĩ nguo, andũ moka kũrĩa irio matiũkaga, njiguaga kũu gwĩ thĩna wa nguo mũno. Reke njuge ũcio nĩ thĩna ũkoretwo kuo mĩaka mĩingĩ. Na kaũndũ karĩa kanduraga mũno thĩinĩ wa ngoro, Njoroge, nĩ atongoria arĩa tũkoretwo nao, na ti kũmahũra, niĩ ndiendaga gũcambia mũndũ. Ithuĩ tũragia tũthiaga kũria ciũria bunge, but we don't provide solutions. Na solution ĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩaria, ndoririe rĩmwe Naivasha kaĩ gũtarĩ nguo. Ndiũĩ kana nĩũĩ Naivasha nĩ kũrĩ nguo nyingĩ mũno. Nguo? Nguo nyingĩ mũno. Ngĩũria kaĩ kũu itarĩaga andũ, kairĩaga andũ orĩ Korborosat, eh? Nĩ tondũ ndĩraiguire atĩrĩrĩ, atĩ gũkũ kwanyu Njororoko mũndũ ndangiuma thaa 1 ya ũtukũ, ndangĩtũmwo nduka ona ndangĩgĩra iria. Ona rĩrĩa njeraga kũu itũra-inĩ, kũngĩkinya thaa 1, mũndũ wa kanguo kana harĩa hetagwo Gatũmbĩro kana harĩa Karandi anjĩraga rĩu rĩ ithaa rĩgũkinya rĩu ithuĩ tũikaranagia na nguo kĩanda kĩrĩkũ. Ĩyo nĩyo curfew. O nĩ marĩ a natural curfew, which is very wrong, tondũ kwĩna mbeca nyingĩ mũno ci thĩinĩ wa Ministry ya Tourism. Twaremirwo no kũhoywo nokorwo nĩ mirioni 50 ciũke cirige iria rĩu. Nigetha andũ aitũ matigeke kũrĩa nĩ nguo. No rĩu tũragĩbatara iria, tũragĩbatara iria. Nĩguo ona andũ a Naivasha menarĩo, no nĩ rĩirige. Nĩ makoragwo na njĩra ya kũgiria nguo icio kumĩra. Hena wabici ya KWS handũ hau. Koguo nĩ makoragwo nginya na andũ mararora nguo icio itikae gũthiĩ kũgia andũ, atĩ nguo yaumĩra nĩ ĩkoragwo na andũ mamĩteng'eragia na makamĩcokia. Maũndũ mau nĩmo magĩte kũrĩa. Na rĩmwe ndoria ngĩrwo atĩ nguo cia Naivasha nĩ ikoragwo cirĩ thomo. Gũkĩra cia kũrĩa Karandi. No ngiuga kĩrĩa tũrabatara nĩ kũgucia mbeca iria ci thirikari nene, nĩgetha ciũke cirige iria rĩu. Nĩ njugire hena maũndũ matatũ kana mana marabatara gwĩkwo iria-inĩ rĩu. Kĩndũ kĩa mbere nĩ kũrĩiriga. Rĩirigwo nĩgetha nguo icio itige kũgia andũ. Thaa ici no iragia andũ na no iramoraga. O mũthenya gũtiagaga kesi njerũ, no harĩa rĩngĩ itamũkinyagĩra. Number 2 nĩ tũrabatara gwĩkĩra iria rĩu rami nĩgetha rĩhingũke, nĩgetha andũ aitũ mone umithio warĩo. Number 3 nĩ tũrabatara kũgĩa na wabici ya KWS handũ hau. Na number 4 nĩ tũrabatara kũ-empower andũ aitũ arĩa marigicĩirie iria rĩu, nĩgetha boat riding twĩkage hau, ũhoro wa gũtega thamaki twĩkagĩre hau, nĩgetha ona ithuĩ rĩ tuone bata wa iria rĩu na tuone value ya iria rĩu. Andũ aingĩ nĩ makenio nĩwe. Na ũhoro ũcio wa andũ nĩ maroria database ĩyo ĩna andũ ta igana, ĩkinyĩtie andũ igana rĩu? Thaa ici ndĩna kĩndũ andũ 132, iria ngĩrora ĩrarĩ around 132 people. No nĩ njũĩ tũtiagĩte ciana kĩndũ 3,000 thomu kũrĩa Njororoko. Kũrĩa Njororoko. Rĩu ndĩrama encourage othe moke mekĩre information hau. Kwĩna andũ metagwo National Employment Authority, nĩ marabatara kũheo information ĩyo. Number 2 kwĩna andũ metagwo Public Service Commission, nĩ marabatara kũheo database ĩyo. Njĩtagwo MCPA Gatho, alumni wa Kangoi. Wĩtagwo Kangoi kana Kangoi? Kangoi no rĩu wĩtagwo Thayũ. Thayũ. Nĩ yacenjirio rĩtwa. Your future, we arakuona kũndũ kũraihu nginya ũgĩtuĩka governor wa kũndũ gwĩtwo Nyandarua. Ask our guest to help you access carbon credits in Nyairoko scheme. Where there are many trees planted. Kana ũhoro wa nginya nyamũ iria ciwaigua andũ mahanda mĩtĩ makaheo carbon credit. Carbon credit. Ciĩkuo, ciĩkuo thirikari-inĩ, na maũndũ mau marabatara kũrũmĩrĩrwo nĩ mũndũ ũrĩa wĩho kana mũndũ atongoria arĩa mekuo, tondũ mũndũ nĩ wororaga andũ ake mahana atĩa. Warora andũ aku kaũndũ gaka nĩko mareka, ũkamatwara ũrĩa kwagĩrĩire, ũkamonia njĩra, ũkamanyita guoko. They only require your time. No time ũrabatara kũ donate. Waheana time ĩyo rĩ, andũ acio ũkamaruta thĩna-inĩ. Tondũ mathaa maitũ nĩ mathira, mũndũ gwĩtwo Mũngai rĩ, nĩ ũgwĩtĩkĩra ngagwĩta rĩngĩ? Nginya maũndũ megiĩ ũhoro wa biacara, ũhoro wa biacara ici ndogo ndogo, kana nĩ wetigĩra gũka rĩngĩ tondũ rĩrĩ rĩu rĩa mbere? No ngũka rĩngĩ na nĩ ndakena mũno. Na ngeithie andũ othe, aikari othe a Njororoko, na ndĩmacokerie ngatho, tondũ nĩ njũĩ nĩ tũnyitanĩire mũno, na no ndĩmahoe tũnyitanĩre nĩgetha tũthondeke itũra ritũ, na nĩgetha rĩkũre ona ithuĩ rĩcangarare. Tondũ ngwĩciria rĩrĩa ndonanĩte nawe rĩmwe ndakwĩra ũhoro wa rĩkoromboroca twanjũririe rĩha. Ũguo na no twende ũcere, na gavana witũ nake no acere kũrĩa gwitũ, oke mũke muone itũra nĩ itũra rĩega mũno, itũra rĩna maũndũ mega, no kwaga rĩagĩte mũndũ wa kũrĩambararia. Gũtũma ngeithi cia tata. Tata witũ akoragwo handũ etagwo rĩrĩ. Nona harĩa Swera. Swera. Etagwo nyina wa Mũthegũ. O hau ũguo Swera rĩ, nĩ ekwĩigua. Ũkinye ngeithi hau wahĩtũka gathuku gatimo area ya gatimo rĩ, hau. Hau. Waiga nyina wa Mũthegũ rĩ, kana wa Mbũi wa Ng'ang'a rĩ, ngeithi icio ũnginyĩrie. Thank you. Kamau gaka ndangĩaga kĩũria kĩmwe. Nĩ atetagĩra Nyandarua mũno mũno mũno. In fact, atũrĩte gĩte atĩrĩ, na ndona andũ angĩ makĩandĩka haha Kamau by the way, atĩ Nyandarua nĩma nĩ makoragwo me thutha, no tũtionaga, nĩ tũhumbĩkagwo maitho biũ nĩ maũndũ marĩa manene monekete, no kwĩna mathĩna maingĩ no me kũrĩa Nyandarua. No ona kwĩna mathĩna macio rĩ, ũblame ona andũ a Nyandarua enyewe nĩ andũ arĩa mathuraga. Mũngai Express ndaigua oiga atĩ nginya nduthi nĩ ikwamaga. Na kũndũ gũkũ nĩ kwarũkĩtagwo mbeca cia gwaka barabara. Kacithiaga kũ hihi ũgĩciria? Reke njuge twĩna thĩna mũnene tondũ mbeca citũ nĩ tũkoretwo na issue ya gũkorwo tũtekũmanage mbeca icio ũrĩa kwagĩrĩire. Kĩu nĩkĩo kĩndũ kĩa mbere. No ũndũ ũrĩa ũngĩ ningĩ ũngiaga mũno rĩ, nĩ gũkorwo thirikari nĩ ĩgayaga mbeca nyingĩ mũno, nyingĩ mũno o mwaka o mwaka cia gwĩkĩra mabararami. No njũragia ciagaga gũkinya Njororoko nĩkĩ, ciagaga gũkinya Nyandarua nĩkĩ, tondũ gũtirĩ na andũ marahota kũromba mbeca irĩkũ, mbeca icio. Na kũrĩa gũtikĩrĩ nyina wa mũndũ, citharanagwo nĩ arĩa mekuo, magayana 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 rĩ, gũgatuĩka Nyandarua rĩ ndĩnona mũndũ wa gũciarĩrĩria. Ithuĩ twathiĩ gwĩ president tugaga kũrĩa rĩ, kũrĩa nĩ kũrĩ heho. No kĩrĩa tũtaugaga nĩ rĩrĩ, andũ aitũ maiguaga heho nĩ kwaga kanyamũ mũhuko, mũhuko, mũndũ wĩ kanyamũ mũhuko ndangĩigua heho. Mũrenda kũreherwo kĩndũ na muone mbeca na maendeleo kũu. Turenda maendeleo kuria turenda tugie na maendeleo twagĩa na maendeleo ri Nyĩrĩ kwĩ heho mũno no andũ a Nyĩrĩ matikĩaragia ũhoro wa heho tondũ mena maendeleo ona Nyandarua kwĩ heho no tũngĩona maendeleo tũgĩe kanyamũ mũhuko rĩ tũtingĩaria ũhoro wa heho rĩngĩ. Thank you. Thank you. Tafara itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ ya Inoro rũcinĩ tũkwaragĩrĩria maũndũ megiĩ ũhoro wa ũtongoria wa mbeũ njĩthĩ makĩria kũrĩa mwena wa Njoroko na tuma na mũndũ gwĩtwo Mũngai Kĩongera wa Express. Na kũringana na ũrĩa ndona mwandũmĩra ndũmĩrĩri no ngũmwĩta rĩngĩ na rĩngĩ nĩgetha andũ ta aya tũkahota kũmahe kanya makarĩria maũndũ megiĩ andũ ethĩ. Ndĩrenda kama uge ũhoro niĩ ngũcokeria na mohoro maitũ ma thaa 3. Thutha wa mohoro ma thaa 3 mwĩroreri tũgũkorwo tũkĩingĩra tabarĩra-inĩ ya kĩmũrĩ kuongerera makĩria moguo nĩ kũhĩtia. Njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe na ti ta gũkũ kumagwo. Asante sana. Thank you very much. Asante sana. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Ni vile nimekuwa ndani ya story kabisa. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Citizen Digital. Gĩkeno kĩrĩa ni harĩ nakĩo kĩroneka ũthiũ-inĩ no nĩ ndĩretigĩra. No we ũrauga ũguo nĩkĩ? Niĩ ndĩna rĩciria wona rĩakinyanĩra Monisha egũthiĩ njera. Rĩu njũrie rĩ ta mũgwĩtanĩte haha mũnegenie niĩ? Ndakũria atĩrĩ, wĩra waku nĩ ũrĩkũ gũkũ? Wĩra wakwa gũkũ rĩ nĩ kũrĩa na gũthiĩ. Ona no yetikira ni mwari wakwa eduoi no ningĩ na nĩkĩ kĩagiririe ũnjĩre niĩ rĩu ikara hau ũrĩ ndakwĩra ikare hau ũrĩ na ũnjũkĩrie ciũria ciakwa nĩkĩ kĩagiririe ũnjĩre? Ceceni ya Inoro TV.